Ngathĩti ya Daily Nation rĩ ĩrauga ũhoro wĩgemaine na free education not sustainable. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge thuranĩre kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. No niĩ no ngorwo ngĩmũrĩka maũndũ maya megemene na mbia cia gĩthomo, thengia wa kuga atĩ ti sustainable kana kĩaga gũthiĩ na mbere ĩ, twaga gũkorwo tũtekũhota gwĩka atĩa? Kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. marĩhi. Nĩguo. Gĩthomo gĩkĩ Kisii gĩokĩte hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo mũgathe Emilio Stanley Njindo Mwai wa Kĩbakĩ, hĩndĩ arĩ mũtongoria wa bũrũri, na gĩokĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti nĩ nĩ mahota ciakorwo gũthoma. ĩgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Niĩ kĩrĩa ngũhoya thirikari rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kisii rĩ, reke tũkorwo tũiga priority maũndũ marĩa marahutia itugĩ cia bata cia economy na cia ũkũria wa bũrũri. Gĩtugĩ kĩa mbere nĩ gĩtugĩ gĩa gĩthomo Kicinja. Mbia citũ tũrahũthĩra atĩa twĩ ta bũrũri? Gĩthomo nĩ gĩbatiĩ ona kũrũgamĩrĩrwo na njĩra njega mũno Kicinja. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo na njĩra njega mũno makĩria na agriculture. Those three sectors nĩcio ikũhotithia bũrũri ũyũ ũkorwo naguo nĩ wakorwo ũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũhoro wĩgemaine na ũthii wa na mbere. Tondũ gĩthomo kĩngĩmoca Kicinja rĩ, gĩthomo kĩngĩthinĩkana rĩ, maprofesa ma engineer rũciũ makauma kũ? Nĩ twamaga. Twaya gũkorwo twĩna engineer amocu tondũ matirona kĩ? Gĩthomo gĩkinyanĩru. Gĩthomo gĩkinyanĩru. Kĩa ngũhoya minister wa mbeca John Mbadi, we nĩ ũgayaga atĩrĩrĩ, ciringi ĩno gũthiĩ mwena ũyũ, Nĩguo. ĩno ĩngĩ gũthiĩ mwena ũyũ, ĩno ĩngĩ gũthiĩ mwena ũyũ. Before ũgaĩte mbia icio ciothe minister wa mbeca, tafadhali, na nĩ appeal kana ihoya, kĩndũ gĩetwo gĩthomo gĩtikahutio Kicinja, kĩndũ gĩetwo ũgima mwega wa mwĩrĩ gĩtikahutio Kicinja, tondũ ũmenye ici nĩ itugĩ cia bata mũno makĩria, tondũ bũrũri ũngĩaga andũ healthy, andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩthiĩ na mbere. Gĩthomo gĩkĩ rĩ nĩ gĩa bata. Rĩu twĩ ũhoro wa junior secondary nĩ tũrathomithia ciana ũhoro wĩgemaine na ũhoro wa CBC. Mũndũ gũkũra na taranda yake o gatene. Mbia cingĩkorwo nĩ igũkundera Kicinja rĩ, twaya gwĩkora na ithuĩ ta bũrũri nĩ twakorwo tũkĩgwa ithabu ũhoro wĩgemaine na gĩthomo. Nĩguo. Reke tũtikangambwo na gĩthomo. Kĩrĩa ngũhoya mũno before anything else, before mbia cithukĩirwo ministry kana ministry ciothe, ministry ya gĩthomo ĩrorwo na ritho rĩa tha, na to ritho rĩa tha tu, ĩrorwo na ĩrorwo wega ta ũrĩa itumbĩ rĩnyitaga ũguo rĩtikae kũgwa, tondũ rĩagwa Kicinja rĩakua na nĩ ũhoro mũthiru. Na bũrũri naguo rĩ, gĩthomo nakĩo rĩ nĩ kĩa moca. Na mũndũ ũgwĩtwo mũkuhĩ na no wega tondũ no ahutie ũhoro wĩgemaine na sector ya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, na njugaga kaingĩ mũno na no wega tuge ũguo tondũ na mĩario ĩyo wahutia no yahutio nĩ mũthikĩrĩria wahũra thimũ na uga ũhoro wĩgemaine na hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. And ĩragwo ndĩakagwo ta wa kinĩ no nĩ iyagĩrwo kĩ mũrathĩre. Na no wega tũcoke script-inĩ, nĩkĩ gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Emilio Mwai wa Kĩbakĩ ekĩte ndeto ĩno ĩgatuĩka atĩ nĩ yahota gũtuĩka successful ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo atĩ nĩ gĩakinyanĩra. Yes, nĩ gũcenjetie maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũgetĩkĩra ũguo, tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka 20 kana mĩaka tuge mĩaka nĩ tuge mĩaka ũrathiĩ 20. Nĩkĩ tũngĩthiĩ tue script-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ onakorwo mahinda nĩ mathiĩte rĩ, tũgerie gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota gũ sustain kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo. Maũndũ marĩa maragia a Kenya na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo na sector ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo agriculture. Maũndũ macio matatũ nĩmo mũnyiginyigi wa bũrũri. Tũngĩhota gũ sustain maũndũ macio matatũ, bũrũri no ũkorwo wĩ sawa. Na no wega mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi, na tondũ twerirwo nĩ expert nĩ baba, ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo, thirikari ĩgerie gwĩkĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria, na tondũ na president ũrĩa twĩnake anakorwo e minister wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, higher education, higher education, tũtigĩrĩre atĩ tũtinauna ciana citũ magũrũ na gũthondeka atongoria a rũciũ. Na atongoria aya othe mamenye atĩ magĩthoma nĩ mamũkaga kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari.